Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya ucio kahinda kangi kega na kamwe kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ya rwega rwa mana muthenya ucio. Umuthi turaria uhoro wigie hinya wa gwitikaniria undu ndikana wana korwo he undu urahoya kana undu urehokera Ngai agwikire no ndu ucio gakorwo ni urona uritu waguo ukona ndungera kuhoya we wika. Maandiko ni maratwira na ni maratumiriria muno horo igie kunyitana na mundu ungi kana gurupu fulani mukahoya na mwitikie Ngai iguru rigie undu ucio. Gutiri undu umuvaga ngoro ya Ngai tandu metikanirie undu fulani na makamumatha na makamuhoya atuike wa kumekera. No horo ucio ni turawona thini wa ngerekano ya Naomi na Ruth riria macokire Moabu na Ruth akiganie ndigũikara nyumba ni ngumagara nigetha ndungane na Ngai ngithie na kuunja tondu ni Ngai neheanaga favor na neheanaga horo wigie gwitikirika riria waikinyia ria witikio nia tuzire metikaniririe na nyina. Ni angiathirie oro uguo ona tekwira nyina kuria arathie ni angiekire undu ona tekwira nyina undu uria Ngai ekirite thiini wa ngoro yake gwika no ni anire ari gitio na ari wega nigetha amwire. Maandiko maratwira kuria Ruthu 2 muraini wa keri kiugo kia Ngai kiratwira atiriri muthenya umwe Ruthu ucio mumaombi akira Naomi atiri reke thie migunda-ini ngahare mbari iria agethi megutigana thutha ndi nama ni nguona mundu ungijitikiria kuruta wira hamwe nake. Nake Naomi akimucokeria atiri withiire mwari wakwa. Makigia nohoro wa gwitikaniriria otoria turaiga Ruthu ni agiekire maundu maya atekwira nyina no ni atuzire magia na hinya wa gwitikaniriria na ni koragwo ari wega my brother na my sister gucokanirira na mundu ungi undu uretikia Ngai agwikire mukahoya tondu Ngai ni atuikaga wa gwika undu ucio. Noguo kiugo kia Ngai kiraturirikania handu fulani ndifukuria Mathayo 14 muraini wa 19 Ngai aratwira atiri tareke tuthome maandiko macio ni Ngai uraria ningi kumwira na ma atiri ni Jesu urera arutwo ake hindi iria andu eri anyu magetikaniriria undu uria marahoya guku thi undu ucio ni makahingirio ni awa uria wi iguru. Ciaraniro turero uhoro wigi hinya wa gwitikaniriria. My brother na my sister bara ici cia kiroho tutirwaga ta ndogo ya andu iki tutithiaga turiaika. Ni twethaga our brothers na our sisters aria tungiohania kioneki gitu nao aria tungiohania mahoya maitu nao aria tungiohania mathathaina maitu nao na twitikie Ngai ni egutuhingiria. Ruth agitusi gwitikaniriria na nyina ati ona mumagara guoko kwa Ngai ni gukorwo ku igoro riake agitusi gwitikaniriria na nyina ati ndeguthie oro gwe ri wika Ngai ni gukorwo ari hamwe nake nake nyina akimurathima akimwira withiire my daughter. Ni uchusaga kirathimo riria urathie gwika maundu ugichusa kurika ugithie interview yori ni hari mundu wiraga hoya hamwe nawe ugithie kuruta wira ucio ni kuri mundu wiraga mwitikaniriria nake ati maundu maku ni mekwagirira. Ni kuri mundu wiraga hoera iguru rigi undu mwana ndirahokera Ngai hoera iguru rigi project ino hoera iguru rigi githina giki kana undu uyu unjukiriire Ngai ni ateaga mahoya magwitikaniriria na ni wega muno tuhana ta ciana cia Ngai riria turaumagara tugika maundu maria turehokera Ngai ni kumahuthira nigetha tuhonie atucokererie ona kana nigetha tuike wa guturihiria. My brother na my sister etha mundu mugitikaniriria ukoikara na muthuri waku ndukimwire ukoikara na mutumia waku ndukimwire okorwo ikaraga na your mom kana your dad ndukimwire ni kuri recovery yonekanaga riria ciana cia Ngai cietikaniriria. Reke tuhoye.
nitũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania wĩ Ngai ũtũmaga ciana ciaku irikame. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũrĩa marakũhoya atĩ Mwathani mangĩetha mũndũ mangĩtĩkanĩrĩria nake ona rĩa maciete prayers request ciao hamwe nani Mwathani ndetĩkanĩrĩria nao atĩ nĩ ũkũmahe favor, nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango, nĩ ũkũmahe ũhotani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa kũmeka. Marathime no matuge thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Gwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Reke ngũririkania wĩ kĩrathimo na nĩ ũngenagia na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.